Mundu anapenda mwe. Gai. Wapi kelele? Tawira tere ikaraga oria ngwenda undu uria urakenia ngoro niguo ndikara itekwenda kumenya ni atia andu maroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni ya mwene mundu niohe bunda yake Wapi kelele? Nyajara iguru hejia ne mara Inakeukeke were oyo. Were oyo naya. Eno ne special dedication nikora inyu wethe. Aya. Numera. Gai. Karane motho kwere aga kiria yenda. Aere mokanya dekanya kirareke. Batire witemaga gitemeroke. Shama kwa toke mahota tarobo ya masioma. Mundu niohe bunda yake haria kwenda. Ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni ya mwene. Mundu niohe bunda yake haria kwenda. Ana mioha nyanjara iguru hejia ni maria mema. Maina tu bros. Neugeke ne kyanyu inyuothe. Inyu mwagweta Karangu handu ha muirore. Niwega muthikiriria geke ni kianyu. Ukithikiriria ndomona na urejera. Aya. Githumi maitheranagia ciana gwe ciao. Aya. Na no kimahe magwetia njathe. Aya. Kirende ndugikihota no kiria kiaremire Musa. Marume renge. Mundu niohe bunda yake haria kwenda. Ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni ya mwene. Mundu niohe bunda yake haria kwenda. Thank you. Ana mioha nyanjara iguru hejia ni maria mema. Wapi kelele ya Joyce wa mama? Wapi kelele ya Gachathi wa Thuo? Turaugirio o Joyce uka. Uka nigetha unyitirire cukura witu. Turaugirio mutungatiri ndegwa bull na Pastor Frank Gachathi witu tondu kiheo kiu Ngai amuheire nigetha arutage wira nakio. Mundu turamwirire acoke wira wa utuko ugai we tuinagire biu taru nie ngwiroragira ndi life kuria ndi nyumba ngakena muno handu ahitia no kuga handu ha muirore wauga Karangu no ni tondu ni ngwenda gukunyitirira biu uthie ni twagwitikiria kuhuthira Karangu haria hothe ukuhota muhurira irohiri wega. Thank you so much. Riu ngwendaga o Joy cia Joyce nigetha riu ngucokerie Joy uka Joyce wa mama itirira mundu uyu Ejaga biu endi ucio na ngiri 5 mutimuhurire ruhi rwega. Riu njuguna nigetha njokerie mufia Pastor Frank mwanake uyu hena kambuni turutagira wira nake itagwo Ūboco Tours and Travelers Limited, na kuma hindi iria aciarirwo ndari akuo ni ndege no kambuni yo yitu ya Ūboco kugerera muthuri murata wako muno witagwo Mr. Kerie wiki ino we na mutumia wake na kana kao turamatwarire Mombatha na ndege maraikara ku wiki yothe
actually naracokire tondu kwina igongona na nitiramwirite wega muno ndukambe guthie ndugathie thutha wa igongona tondu andu aya ni makaimba mundu aguthece ngiri yake acoke one ukiuga sahi hey, as a Christian reka itona nie uma as a Christian mundu ucokete ukamuhe besha umuthi na ni Sunday rucio ukamuona Mombatha ri ni njui ndukuigua ruo no as a Christian no nginya uturwo hanini ugaye na nikio turonire ni wega ithuta kambuni ya Yesu tumatware mbere wiki ona mahuruke na nikio kuona rume na energy uguo mara rest wiki ngima marahuruka wega na mara enjoy na aba boss ni ajira ni akuongerera kindu kiria andu manakio ona ndagikira thimo-ini yaku Mr. Kiari wa Uwezo Tours and Travelers Limited ni akundumite na ciringi 10,000 na no ekuongerera mutike muhurire ruhiru wega na ndita Karangu wa Muraya ndongerera 10 koguo ni ndatuma 20,000 thimo-ini yake niguo muracira tondu ni cianyu ni 10,000 muraira mutihurire ruhiru wega no ni mundu kuhe mundu kuririkanitie ati 10,000 cia last time njuguna ni ari gucira no cia rita riri ndanacira muhurire ruhiru wega Ngai toro murathima Uwezo Tours and Travelers Limited namba itu ya thimu ni 0718 235 070 wenda gucerio guku na nja wa bururi karibuni sana Uwezo Tours and Travelers Limited. Thank you. Asanti. Leke ituhurire Karangu wa Muraya. Wenu hatuma. Ya. Na leke ndimwire. Karangu ni anyitagirira andu wega. Githe tiguoi. Tariu ni ahota kunyitirira shokora. Wewe waiga shokora ukaiga uria wari. Uria. Na 10,000 mogereri karohi kega. Na coka aturehera Uwezo na omatuongerera 10,000 horire iruhiru wega na o hau rorai murango-ini inyuothe na o hau na o hau Ngai athanira chokora ya Nairobi aturehera mundu witagwo Kariuki wa Together as One kana gitonga gitu ithuothe gitagwo Comfort Home wapi kelele director Kariuki wa Together as One na Comfort Home karibu nyumbani na horo ucio ni mwega wega haya o hau kambuni ciaingirira mundu gwitwo chokolari Selmax Motors ni matuongerera ciringi 2,000 na ni magwikira thimu-ini yaku acio ni matwendagiria ngari kuria Mombatha na tuonanirio nio ni mundu gwitwo Karangu wa Muraya na ni mendeirie aini aingi muno ngari asanti o hau ri ndondore ngwire Dama Mobile Spares araiga tondu arona ta gucererwo tondu ario njira okite aimite event-ini ingi na no guka okite aiga mbia cikinyage mbere no ni arakinya egutigira ni akinya na ngucia megukinyanira hamwe na Kanyari tondu nake mutungatiri Kanyari ni gukinya arakinya Dama ni aheana 50,000 watu makofi ya Dama ciringi 50,000 o ni atukombithagia mbeca na arakombithia kuma 1,000 20,000 50,000 muico rakinyia milioni mukera nake uria kuriha ni wega ndagwita haha tondu ngugwita uke tuhe namba ya thimu tondu twina maundu maingi muno marabatara ungitukombithia mbeca utwire uratukombithia atia niki uretia kana uratukombera ro uguo ni sawa thank you ni ngugwita oro riu DJ tubangange na ihenya muno nigetha hote guthikinya ru ringi ihenya na Ngai witu ni agututeithia aliyekutangulia sio mzazi, aliyetangulia sokora sio mzazi. Kama angekuwa mzazi angekuwa hapa. Mambo nimeyauduma moyo wako nilo igisikie basi. Wakini sio mimi pia si mzazi aliyenitangulia. Na alitangulia ndio maana nitashangilia. Unajua alitangulia ndio maana nitashangilia.
Haya. Koragwo MC munene muno. Ĩni. Nĩ kwenda ũmenye maũndũ mangĩ Ĩĩ. ũtoĩ. Macio nĩ maũndũ me hitho-inĩ muno. Na foundation niĩ ho ĩkoragwo ho. Na nĩ Nditũ mũno. nĩ MC munene. Na Prince nĩ oka na aruta ciringi 2,000. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ wega. Yes. Wa mundu uria wari cukura wa Nairobi ari umwe muhonoku kuma hari minyamaro-ini ria maybe mwana wa kahi ageragira ngauga atiriri no nginya njuke nie ndi mundu wa guthima gongo